Kilomita 200 kuma tauni ya Nairobi ni tauni ya Nanyuki. Andu a ruriri rwa Kabi makuita kundu kuri mai matune, no andu angi makuita mwisho wa reri. Rimwe ria matura maria mari ngumo tauni ya Nanyuki ni Riki. Aikari a gicigo giki maratutariria thabari ndaya iria maumite magigakinya haria mari umuthi. Yari gatura kanini muno na kuri andu akorire aciari aitu. Riria aciari aitu maikara guku maambirie guka guku ni gwitomera metemeire ithaka, no thutha ucio rira metemagira ithaka ni kwari na thina muingi muno. Nancy Wacuka ni umwe wa andu aria mokire guikara itura-ini riri miaka-ini ya 70. Gikeno giake ni gukorwo agikinyiria ihinda riri tauni yao irakungwira miaka 100. Nyana iria twari nacio hindi iria twokire gicagi giki ni athuri akuru ni moe mathina maria marire, ni moe kurirwo kuria twaurĩirwo, ni moe kunyaganio ni thigari no monaga, ona makarigwo aciari aya ni amuremba ũrĩkũ, marathaĩrio nyũmba magaka ũtukũ, rũciũ magakorwo ni thigari magathĩnio magaka ũtukũ. Nona agikenagirira ũndũ ũyũ we hamwe na aikari a Likie marauga thĩna maiyũire ngoro tondu matire mona taito cia kuonania ni wene migunda iria magaĩirwo. Ateti rĩu moete ũndũ ũyũ no gatuĩka wa kuhoya mĩtĩ no maiyũkia iturwa maticokaga kumaririkana. Twetia taito tutimionaga, tugetia angi twamathura tukamera turetwo taito tutimionaga. Kwa hindi ya siasa akiwa tukuheo taito tutiacionire, tukagithurano kingi akiuga taguo tutiacionire. Marauga atiri mwe thirikari anamerira kurekereria taito ciao no tateti ciraniro icio itikinyanagirio. Mundu ni aumaga rugendo ruraihu na rwina uritu, thina witu ni aya maroka tukaigua ni twerirwo taito, tugakirigwo atiriri na turaigua taito ikiheanwo ri kaithu turi amwe na uriku. Njiaro iria itigarite no ikenere maciaro macio magutuika ati no maheo taito na mahote gukuria itura ria Likie. Na riu tauni ya Nanyuki igikungwira miaka 100 marehoka thirikari ni kumahe gitumi gia gukungwira hamwe na aria angi na njira ya gutigirira ati mundu wothe utari na taito ya mugunda wake ni agia nayo. Girifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.